Nĩ gĩkeno kũrĩ makĩria ma andũ 60 arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona wega na arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 nginyagia 29 kuma Kiambu, Mombatha, Meru na Siaya thutha wao kũheo mathomo ma kĩrĩu ma kũhũthĩra kompiuta ũndũ matarĩbataraga gũteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Thika wa andũ arĩa matonaga wega, mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ Anthony Njoroge augĩte marongoreirie kũneana mathomo ta maya ma mwanya nĩguo gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, kuona wagi wa mawĩra nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria namba nene ya mbeũ njĩthĩ, na oho ĩno nĩ njĩra ĩgũteithĩrĩria gũthinga mwanya ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka andũ arĩa monaga na arĩa matarĩ na ũhoti ũcio. Tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo assistive technology kana technology ĩthondeketwo ũũ atĩ nĩ ĩgũteithia mũndũ ũrahota ũtarahota kuona kũigua kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa computer ĩyo yake. Tũkĩte gũtigĩrĩra nĩ twama empower kana twatigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na ũhoti ũcio wa gũkorwo magĩka maũndũ onokorwo mena mawathe. Arĩa magunĩkĩte na mathomo maya ma mwanya matongoretio nĩ Kevin Nderitu na Maria Maemba nĩ mahĩmbĩirie kũheo mweke ũyũ makiuga nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na njĩra nene gwaka mĩtũrĩre yao. Niĩ nĩ ndutaga biacara na ndarora ndĩrona gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũndeithia mũno biacara-inĩ ciakwa iria mũno mũno niĩ nyendagia indo cira deal na electronics ta laptops, mouse. For now I do TikToks, bado sija ingia kwa YouTube, so with this training itanisaidia ku market video zangu hadi niende nianze kuzipost YouTube. Far there is no challenge I've seen and everything is moving on according to my expectation because I expected that I will get to know more. Rĩu mbeũ njĩthĩ aya makĩũria andũ arĩa angĩ marĩ na mawathe matiganĩte na maikaraga mĩkĩra-inĩ ya mabarabara makĩhoya ehĩtũkĩri onao metĩkĩre kwĩhotha na mũndũ akorwo na ũndũ areĩkĩra nĩguo ahote kũrũgamia mũtũrĩre wake, kuona onao marĩ na ũhoti wa gwĩka ũndũ wa mwanya. Kwĩ mũthenya ũgũthiĩ kũhoya hau nja na wage mũndũ ũgũkũhe, no ũngĩetha kaũndũ ũngĩka ndũngĩaga onokorwo nĩ kanyamũ kanini mũthenya ũngĩgathira. Watu wako disabled wenye wako kwa street, like hapo si ndio wana belong. Like mimi personally sipendi pity, like huruma, like Ũguo tũkũhoya thirikari nĩgetha ona ũndũ ũcio wa kuonaga andũ street-inĩ magĩikara makĩhoya nĩ maheo mawĩra. Mũbango wa mathomo maya ũrĩa ũretwo bootcamp ũhũrĩtwo njeki nĩ ũbarũthi wa Amerika kũgerera Enable na muoroto wa kũiganania mĩeke sekta-inĩ itiganĩte gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ na wathe o wothe na andũ arĩa matarĩ. Kaingĩ twakinya nĩ biacara gũtirĩ mũndũ enda kũmenya kĩrĩa kĩramata nĩkĩ ũra offer, nĩkĩ ũratũhe. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.